Ngamoito gani ngamushukeri gatho cia mwanya geto presenter Malinda haha tuna Kikuyu online medias na igito kumutaburo the na hatuna mugeni witu wa muthenya umuthi etagwo Shukran Nairobi court case story ginake atwire riwe na ngona muthenya muri ukite muri ukite kana muri wa 11 muri wa 10 muri 10 etwari ukite muri wa 10 muri 22 kwero ta Shukran Nairobi kwega muno diko sino kirete muno niki wokurete go tutiko na mitado ine diko ici Holland ona dikirete na uru no kuhorera tondu mundu atwika muthurire he maundu mundu ba kuiga thi ugatigana namo wambe utungate mucie yes tuga utuka muthurire tuna mundu kuna murata kwitagwo Safaragathi miti muthenya wayo ne kura kintu ni thigari akiina haria tauni ndigura kuretiriri we niki utaga gucokeria kuina nyimbo kuria ematemo na street ini okay horo gucokeria kuina tigutiga ndatigire ona ndire ndatiga tondu jeshi yakwa no igithia na mbere na kuina ndira jeshi yohethia na mbere na kuina na ngona timu maita meri taru gutha ici kwina timu ina uko na nyuki na kwina nginyiri koguo tigutiga ndatigire kuina tondu aria andu marathi na mbere na kuruta wira ucio na nina uko tauni ri ngakamilisha wira ya wiga wina watu kile muthuri family yako kira hana atia ndiri na uru na kwiko kwina uru nitwihariirie tukiga gwa family tu hanini muthenya wa kiumia ni ko muthenya wa gasani thiko si tari thia ngure kurite kanitha muthenya haria witeithie kanitha ri okuo na no ndathi na mbere na kunyitira ndungata yo gwitwa waru wa gatarama kanitha no kwa kanitha ti waku kanitha we kono ya sadaka kana kanitha kuthiaga atia to ndigwa we no ya sadaka kanitha ti ni njoya ga sadaka he mutungatiri waku amutungatiri wakuo na agitagwo waru wa gatarama na nigo tungataga kanitha ucio to ukimunyitirira ndikana he muthenya wi host kuria online ngwandirite muno kiuga no wetana kesha kanitha-ini gwaku andu marega guka thaiciro igongona muthenya mweri ukite mweru wa 10 wina andu na poster wikirite hihi ukarira hindi andu marega kwa igunire yaku ndikarira tondu naguo ucio njuga ni mubango wa Ngai ngorera kwa fagita ta ngorera ndia kurira urete guka ni VCD launching ne launching na negete taini no ndathi na mbere na kumakaribisha upcomings ona re moekaine othe maigwe me welcome moke manyitire muthenya ucio na ningakena tondu ni reke ngwira mundu wa Ngai mundu gwitwa Marineta ri ni kumenyekana gwakwa ndamenyekanire magongona-ini mandu na ndigwiciria Sunday ni ujaga magongona-ini na Sunday ni thia makiria ma magongona matano na ndithiaga ku nigetha nyonekane thiaga ku nigetha nyitirire andu acio koguo nani ningakena muno magikanoka nigetha manyitirire because ndigwa ini maarire mako makirira muno tondu wetana igongona kana kira poster andu utamerite andu kio makira ka muno hihi andu ikite poster ini ri ni wariti nao makwira twikira poster ini yaku by the way na poster ithondekete tondu ndathi na mbere na kwaria ndaria na mundu ekoni ugokaga kwandika handu nginya muthenya wa kuta poster yo gakinya so ndigikira mundu utagoka na ndigikira nyamu ya kuhura nduka karaharia ndirekira undu ndiramenya ndishu 100% ati ni ugoka ya kone ni tariko tugotetere tugenera album launch album ndikisido kumakiga tiri isi launch istu andu mathondeka ri cia guthondeka bia hihi yaku ni uthondeka bia kana bora launch ni bora launch ko tigarute bia okay rwimbo launch ri launch rwimbo no meaning ya launching ya launch rwimbo kuruguria rwimbo ri ni kuruguria ati rwimbo ru riu ni rurugurie rwimbo ru we ni rurugurie na bado andu magoka magagu support ni tondu wa rwimbo ruria wainire rugiaka ngoro ciao apart from bara kuri heru bodi ko siri kuruta rwimbo ro of late to gana guko no athi urite ni kwajurira ndio kuruta rwimbo rugi ni muthenya cio wa album launch ri ino kuruta rwimbo rugi rweru kana no bara yako na shetani wako ki ederethia no tugukorwo tukirekereria rungi na ruria tukurekereria tuineta na my wife he timu wako kuruta no hau tene witwa Makroka Chupa na njo no mkuruta no mkoto kuruta na kana matigene kuruta na kabisa Kamjoro na Makroka Chupa ni twatigire kurutithania wira na kurutithania wira kiria giatumire tutigane ri ni ati o mundu ri ari njira ciake cia kurathimwo na kiheo kiria hetwo ni Ngai ri tikio mahetwo na tutirirwo ni Ngai ati tuture hamwe o mundu ni ari irathimo ciake mwanya mundu gwitoka Chupa he kuria ngithie arathimo tariu Kachupa kaingainaga bongo ingi cia githweri ni ndi wa gospel cia gikuyu Kamjoro ni comedian nona riu mundu agithie fuatite raini yake okuria Ngai akamurathimira ya tukirekeria interview no ito mutheri ugira kwarira mafans waku ngimera ati horo wa album launch yaku okay mafans ngira kumena ndimendete muno kuria guothe muri nja ya bururi Gulf US UK Australia kundu guothe ndimendete muno makeria na ndimatite ni tondu wa kwirораgira nyimbo ciakwa na content ciakwa iria thakaga njuge Ngai amarathime muno na ni ngakena muno muthenya ucio magikanoka kuni support manyitirire ni ngakena muno makeria apart from nyimbo ni ni kuigura kanitha waku tondu iga kuko tikana tu waku ri muthenya waku ari horo wa kanitha ikaka dosti waku hihi we ari horo wa kanitha muno na me matuko makurigiriria na ma ndiko sikina ujige akuje na
kuhunjuria oka we wa kuhunjuria komenya atiriri na kanitha wakwa na wacora atia naguo horo wa kigongona ri ni horo tari itheru na ndaga nginya ihinda rigakinya ukaigua undu ucio no ukorwo wi mwite no ndukanatengerere undu thie kahora kahora riu ihinda ringi kana kinya ri no gokana ngamwira sawa tukiriria ri tumere ni mwezi kana ni mweri 22 mweri wa 10 ndagusha mwanya mundu gukirorera station ino tukwaragia na Shuko Nairobi akamwira mweri wa 10 mweri 22 ile tiguo mweri wa 10 mweri 22 mweri 22 ndagusha mwanya gito presenter Magneta and of course haha ni Kikuyu Online Media kimenya cio ngi kitida ithayo